It is now my profound pleasure to invite Nĩ kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa mangavana thingira-ini wa iregi kũrĩa ũtongoria wa thirikari cia county ũgĩire na mweke wa kwaranĩria na thirikari nene maũndũ marĩa makinyanirie kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũũra ciathundũrirwo. Indeed, the unity and common purpose prevailing in our political sphere today provides us with an opportunity to build upon the successes we have made so far. Akiaria kĩgomano kĩu Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩoririe kanjũ ya mangavana inyitanĩre na thirikari nene igĩrĩ-inĩ rĩa gũkinyania itugĩ inya cia ũthii wa na mbere wa bururi ta ũrĩa eranĩire. Working towards the realization of the Big Four is therefore a stage for strengthening of the partnership between the national and county governments in the noble task of building our nation. It is our shared desire to ensure our people can afford to have good quality, can afford access to nutritious meals. Akihutia ciĩgiĩ ungumania ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũgũmĩire bũrũri. Uhuru nĩ ahinyĩrĩirie bata wa thirikari ici cierĩ kũnyitanĩra harĩ kũhũrana na ciĩko cia ungumania gũkũ akĩmathingata gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa maheagwo nĩ kĩahũthĩrwo na njĩra njega. It is our joint responsibility as the executive of this nation to be at the forefront of ensuring that the resources availed to us are indeed put to the best use, and we ensure that there is no leakage or seepage of these resources. Agĩkĩra gaturumo ndũmĩrĩri yake Mutongoria wa bururi niaugire rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Wanjikũ wĩra na gũthemana na ũteti ũtarĩ na kĩguni kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV rĩa kwarĩtwo nĩ Maina wa Mwangi.